Gĩkĩ nĩ gĩcigĩrĩra kĩrĩa gĩatũire kĩenjagwo mahiga ma goro mwena wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale. Ministry ya marĩa matũrigicĩirie ĩkinyĩtie gũkũ na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwaragania nĩguo gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩothe kĩhandwo mĩtĩ. Badiliko ya hali ya hewa, hali ya anga na kuona hapa kuwa madini yamechimbwa na vile environment inafanyiwa restoration ni kitu ya muhimu. Program yenye tunaiendelesha kama serikali for issues of restoration of our environment to combat climate change effects, rain patterns vile imesemekana imechange. Mĩtĩ 2000 nĩyo ĩhandĩtwo magĩikũrũka kũhanda nginyagia cianda-inĩ cia iria. Mĩhang'o ĩrĩa manyitanĩire na maobitha a kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩratũire yenjete mahiga ma goro gũkũ. Na juhudi zenye zimewekwa kwa upande wa rehabilitation tunashukuru sana kwa sababu hizo even those environmental concerns were traced even before the mining. Kitambo kidogo tumekuwa na changamoto ambayo watu kutoelewa, wanaambiwa maybe mining ikikuja inaharibu mazingira, lakini vile tunaona mining ikikuja na ikikuwa well monitored, ikikuwa well implemented, then it is the game changer of the economic aspects of that very particular community. So tunaendelea kule nje pia tunaendelea kupanda, tumepanda karibu hiyo area ya beach because hapo unaweza panda wakati wote ile mikoko. Tunashirikiana na KEFRI na vile vikundi ambao vinapanda miti pale, so tunaendelea kupanda miti. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ birioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.